Mary Lincoln nĩ atigĩtwo ahotetwo nĩ maithori na agakorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na kumbũra ndeto iria itigĩte arũmĩrĩri ake ona nginya fellow Kikuyu celebrities na artists makĩyumĩria na njĩra nene mũno na gũkorwo makĩ-react to what Mary Lincoln shared. Na Mary Lincoln nĩarakorirwo akĩhotwo mũno nĩ gĩko kĩa one of her fans. Shabiki ũmwe wake nĩamũtigĩte ena maithori thutha wake gũkorwo agĩka gĩko gĩa kũgegania mũno, gĩko kĩrĩa gĩtigĩte Mary Lincoln aritũhĩirwo nĩ maithori na akĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo agĩtambũra shabiki ũyũ wake na kumbũra gĩko kĩrĩa amwĩkĩire. Mary Lincoln shared this news akiumbũra atĩ shabiki ũmwe wake nĩamũtigĩte egegeire mũno na akĩrekereria ndũmĩrĩri nditũ mũno kũrĩ shabiki ũyũ wake. Mary Lincoln akiumbũra atĩ shabiki ũyũ abandĩkĩte kana gũkorwo akĩbrand ngari yake na mbica cia Mary Lincoln all round. Mary Lincoln akiuga gĩkĩ nĩ gĩko kĩa mwanya mũno, gĩko kĩmũtigĩte ena maithori ma gĩkeno na akiuga ma mwene ngari ĩno ona ndoĩ angĩmwĩra atĩa. Mary Lincoln agĩcokia ngatho cia mwanya aihũirwo nĩ maithori agĩkiuga oi Mangai, mwenye hii gari abarikiwe, hapa lazima nifanye kitu woi. Mary Lincoln aracoka gũkorwo akĩrekereria mbica ĩno akĩonania atĩ ma shabiki ũyũ wake ũrĩa maihũrĩtie mbica cia Mary Lincoln ngari-inĩ ĩno yake na gũtiga Mary Lincoln aihũirwo nĩ maithori ma gĩkeno ahotetwo mũno nĩ gĩko gĩkĩ na ona nginya fellow celebrities makĩyumĩria na njĩra nene ma ona magĩkiuga gĩkĩ nĩ gĩko kĩa mwanya mũno, I've never seen before kind of love kũrĩ mũini Mary Lincoln. Na ona magĩkiuga Mary Lincoln nĩabatiĩ gũkorwo agĩkĩra mwene ngari ĩno o kaũndũ akĩmũcokerie ngatho. Diana Kamande akiuga pure love, yani it is branded all sides. Ona nginya Karangũ akiuga huyu anakupenda zaidi. Nake Portman director akiuga woye aki Jerry wa Muigai onake upendo zaidi, this is great. Onake Wairimũ wa Mũciri onawe matu marogwĩtĩkĩra ũthiĩ US, UK, Canada etc to preach the gospel. You are a minister of the gospel. Onake Kenyanya huyu anakupenda excess but nĩ Ngai. Othe magegetio mũno nĩ gĩko gĩkĩ kĩa shabiki ũyũ wa Mary Lincoln na magĩtambũra gĩko gĩkĩ gĩake. Ona Mary Lincoln onake akiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno kũrĩ shabiki ũyũ wake nĩ gũkorwo akĩmwĩka gĩko gĩkĩ kĩa mwanya mũno na agakiuga lazima amfanyie kitu, no nginya amũcokerie ngatho. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.